Wanyua muthuri Kamitha? Wanyua. Thengi muno kuri Ngai ni gutugomanithia ringi. Na ngeithi nyingi muno kuma kuri rurire na athikiriria itu. Ni twakia mukira. Na andu ni makenete muno. Makiria muno ni undu wa ndereti iria iriga. Na riu haha ri. Nenda nguthomere marua meho matumitwo ni mundu wa Kariuki. Atu amwitao? Kalue wa Njohi. Arauga atiriri. Okay. My name is John Kalue wa Njohi. I'm one of the lost Kikuyus. I'm currently 35 years old. I was born and raised in Nakuru. My parents did not emphasize learning our culture as such, but I believe we got a few aspects indirectly. As of now, I cannot talk, nor do I understand 80% of Gikuyu language. I've been on a long journey of discovery to try and find my roots from the colonial mindset that I have been into. I am hoping with your help I can better understand why I feel great need to understand myself. I've been researching on our culture, but to my dismay, I cannot find a central depository of information on the Gikuyu. The pre-colonial and colonial periods, information available on the web is limited or written from the Mzungu perspective. I have been having my doubts on the current world and have generally inquisitive mind. This zeal became stronger after COVID was announced and I had to do a lot of self-reflection. I apologize for the long email, but please try and answer the following two main questions. Kiambele, Mugo wa Kefiru. Was this seer real, or did the Mzungu twist the narrative about him? Yakeri, the numbering system, date and month, are they derivatives of the Mzungu system or originally based on how we originally lived, that is before missionaries and colonialism? Please help me understand the two questions, as I do not think you can understand the level of brainwashing I have experienced or gone through my life. But since I started this journey seriously, I have been feeling more hopeful and helpful about life. Thanks and best regards. Sincerely, John Kalue wa Njohi. Waigua? Nikaigua kama. Leo niko kitu digeta kwira Kalue. Yes. Kalue ni abati kumenya kibiki aikirira gatagati mita mundu ahejaga ngari gatagati rugendo gathibiwa akaikira atabaniririe na safari kiambiriria ahana ta mundu wokaikira kitathi yesterday two no ina yesterday one daitukire ho mundu togo jiria ndere athoma podcast ciothe iria tulipiga hale inwa yamuvi.com tondu guku ni twahitũkĩire na nĩtwarĩtie ũhoro ũcio wothe na tũkarĩkia rĩu tũkũhana ta tũracoka na thutha ũguo kĩũria gĩkĩ ndikũingĩra mũno tondũ ndahana ta ndĩracoka na thutha na kũrĩa tũhĩtũkĩire. Programs ici tũkoragwo na Kamau nĩwe wega tũkoragwo tũcithondekete ihana cia mwarimũ gĩkĩrathi-inĩ no agĩka ũmũthĩ mũthikĩrĩria ũngĩ ũtarĩ waigua nake akũrie ũgĩkinya ningĩ oke ningĩ ũngĩ akũrie oke gĩtũmũ tũcithondekaga na nĩwe programs ici ciũngĩacokagia kũringana na level ũrĩa ndeto iria tũraha andũ irathiĩ na hau kabere tũtingĩaririe ũhoro wa Jericho ũrĩa agwĩte no mwaka tũke nĩguo tũkaraga ũhoro wa Jericho ũngĩambĩrĩria kũu mbere mĩaka ya 10 nĩguo twarie ũhoro wa Jericho kũngĩarĩ na thĩna mũno ona wothe nĩ kũrĩte maitho na kambani tũrathũkia Biblia tondũ tũrĩ andũ mũno
ati tinao makauga andu akori ni mathukirie buku theru ya Ngai no riu tondu andu memuhoigite ona marauga ndeto ici mwaregete gũtũha mbere nĩkĩ tondu tuthiaga systematically kũrĩa tũrorete ningĩ nĩkuo kũnene na nĩkuo kũrĩ na ũritũ ũrĩa mũnene tondu nĩ wĩra wekirwo nĩ mũthũngũ ehithĩte ũhoro wa Ngai kiugo gĩgĩkĩrwo mũkebe gĩgĩcoka mũkebe ũgĩkunĩkwo na ũgĩkindĩrwo mũgĩkũra kĩnengerwo mũkebe guo nĩ wandĩkĩtwo gospel na good news no nĩ mwĩkĩre ngunĩko tũtietĩkĩrio tũhingũre mũkebe ũcio tuone nĩkĩ kĩrĩ thĩinĩ gospel ero good tidings na good news tuchirie na ithuĩ tũtuĩke good gũtirĩ o iko kunĩkĩtwo na rĩu no mwaka andũ tũrakorwo systematically tondũ nĩ kĩogomio na meka makĩria maigana rĩmwe gĩtuaga kĩrĩra gĩacetirwo nĩ mũthũngũ ũrĩa akwenda gĩikare ndangĩhingĩra harĩ mũthũngũ tondũ harĩ handũ ndaigua auga nĩ narrative ya gũthũkia kana nĩ narrative maũndũ ma gũthũkia wĩtĩkio wa mũgĩkũyũ njoke hakiuga na nĩngũkĩra mũthũngũ wĩtwo mũndũ mũthia wa kĩũria gĩkĩ John Kalwe wa Njohi acoka podcast nĩkĩo iria twambĩrĩirie nacio nĩ agũkandania kũigua wega no tondũ nĩoria livre nĩ kũhutia kiũria gĩake igĩrĩ kĩa mbere nĩ mũgo wa Kĩbirũ mũgo wa Kĩbirũ arĩ kuo tikĩrĩa gĩtagwo na gĩkũbũ gĩrĩtwo na Ndindaĩ mũgo wa Kĩbirũ arĩ kuo ona ũmũthĩ arĩ kuo mũgo wa Kĩbirũ ti mũndũ nĩtegũthiĩ kuga Firaũni nĩ andũ kuga Firaũni ũkaigua Firaũni arĩ mũũru mũno nĩ arutithirie ciana cia Isiraeli wĩra nake magĩtindĩkana na Moses Musa nginya marigĩtathi magĩkua kĩũria nĩ atĩrĩrĩ nĩ Firaũni ũrĩkũ tondũ Firaũni nĩ kiugo gĩa kuga mũthamaki na Firaũni nĩ Kĩyahudi nĩ kuga nyũmba nene Ayahudi nĩo mokire na kiugo Firaũni marĩ Misiri kana marĩ Egypt nĩ kuga nyũmba nene no ndunauga no rĩu no mwaka uge no nĩ Firaũni ũrĩkũ harĩ mũgo wa Kĩbirũ mũgo ũguo obvious nĩ tũkĩrĩ mũndũ mũgo wĩra wake nĩ kĩrori mũgo kĩrori gĩa Kĩbirũ ũguo nĩ kuga atĩa nĩ Mũgĩkũyũ mũndũ mũirũ Mũgĩkũyũ wĩtĩkĩtie Ngai nĩ ũmwe Mũgĩkũyũ kana ũgo mũndũ ũrĩ mũgo wa wĩtĩkio Ngai nĩ ũmwe na kĩhumo kĩa ũũgĩ wake na ũmenyo wake umĩte harĩ Ngai tatũ umĩte harĩ Ngai ũmwe tũkaitũngĩ nĩ wĩra wa Ngai ũmwe Kristo ti Ngai na akorwo nĩ agũtuo Ngai nĩ atigwo Gakai Roho Mũtheru ti Ngai na akorwo nĩ agũqualify gũtuĩka Ngai nĩ Gakai kĩambĩrĩria nĩ Ngai na gũtirĩ ũngĩ ũngĩhananio nake na nĩkĩo haha tũrauga mũgo wa Kĩbirũ nĩ Mũgĩkũyũ wĩtĩkĩtie Ngai nĩ ũmwe ũguo nĩ kĩrori gĩtĩkie Ngai nĩ ũmwe gũtirĩ Ngai ĩrĩ ũguo nĩ mũgo wa Kĩbirũ ũguo mũgo wa Kĩbirũ ona mũkiuga kĩa Jesus Christ na Holy Spirit anga na nyina wao na ithe wao anga orainĩjia no wacio matirĩ ũguo
nyoe moko ang'ethere kirima ete Ngai no ndari Ngai iri ati kuri tagia gwika muthenya iria ndiakamĩte ũtukũ Ngai nĩ mũgokwa kĩbiũ kĩbiũ ngauge rĩrĩ kĩbiũ riumanĩte na kabiũ na gĩkũyũ gĩa kabiũ gĩkũyũ gĩa kabiũ nĩ kwarĩ na gĩkũyũ gĩa kanitha na maũndũ mao maratigana mahĩtũkĩire mĩtĩ-inĩ matigana mahĩtũkĩire mĩtĩ-inĩ na itia ithatũ itia igĩrĩ cia kĩrĩma iria irĩnaga nĩho tũkauga mũgumo wa Jathi mũgumo wa Jathi na rũnyondo rwa Jathi mũgumo wa Jathi ũnyitithanĩtio na Ngai ĩgwĩtwo Jathi ya mũndũ wa nja na rũnyondo rwa Jathi nĩ peak ya passion ũguo kĩrĩma kĩu tondũ nĩkĩo kĩheaga andũ maĩ manyuaga maĩ ma kĩrĩma gĩa kĩrĩkaga ũrĩa ciana inyuaga iria na iria thiumaga rũnyondo-inĩ ũguo rũnyondo rũrũ rwa Jathi nĩ peak ya passion kana passion rũnyondo rwa Jathi ũguo gũtirĩ mũgo wa kĩrĩtwo rĩa mũndũ nĩ title na akoragwo nĩ ũmwe ũrĩa ũrũgamagĩrĩra iria ingĩ 11 agakorwo arĩ wa 12 agakorwo arĩ wa 12 ndigũkorwo kuuga kĩrario agakorwo arĩ wa 12 aya makorwo marĩ 11 na kĩgatuĩka wa 12 na Kristo oka arũmĩrĩire gacĩra kau ga gĩkũyũ tondũ Ayahudi matiarĩ neno nĩ ũrona ciana cia kĩmĩhĩrĩga ya Ayahudi ĩkerwo nĩ 12 na ĩkaringithanio na ihĩĩ cia mũthuri Mũyahudi ikanyitithanio tondũ hatirĩ kĩndũ ta kĩu nĩ kuoya kĩrĩra gĩa gĩkũyũ gĩkaringithanio na ihĩĩ ciake no originally kĩambĩrĩirie ti ihĩĩ nĩ ũthiũ wa njata iria cionekaga mwaka mũgima ikoragwo irĩ mothiũ 12 ũguo ithuĩ gĩkũyũ maũndũ maya nĩtwamoĩ mbere ya Mũithiraeli kana Mũyahudi agĩũka gũtuĩka nation aratuĩkĩra nation Palestine gĩkũyũ twarĩ Palestine na ningĩ twateithirie Mũyahudi kuoya kĩrĩra gĩa gĩkũyũ oire kĩrĩra gitũ akĩandĩka no ithuĩ tũtiandĩkire kĩrĩra gitũ tondũ gĩkoragwo kĩrĩ ngoro-inĩ na nĩkĩo gĩkũraga na mwanya no arĩa nĩmandĩkire ũrĩa nĩyo Korani tukufu ĩkĩandĩkwo kũrĩ maũndũ ĩrathire ĩkĩoya kuma harĩ Christianity nĩyo ĩkĩandĩkwo kũrĩ maũndũ yoire ma gĩkũyũ ũgĩthiaga mũndũ oya agatuanĩ wake akoya agatuanĩ wake na agagũcokeria ũkũhandĩtwo ciako Old Testament yoete ũgĩ wa andũ airũ matitiahotire kuoya ũgĩ ta ũcio marĩ Egypt mawoya makinya Palestine nĩguo maandĩke Moses nĩ revolution akotire it was a revolution historically no spiritually no kuona andũ marona nĩ revolution yagĩrĩire akĩoya andũ akĩagĩrĩire rĩu no mũhaka angĩamaheire kacha rĩu ũkona mbuku ya Leviticus nĩyoka ũgĩcoka gũthiĩ ũgakora ithe ona no ĩreha ya andũ a Africa ithe no ĩreha ya gĩkũyũ ithe nĩ kĩrĩa ya mũgĩkũyũ ũguo rĩa twauga mũgo wa kĩbirũ thĩinĩ wa Africa ĩrĩa yumagĩra biũ ya mũgo wa kĩbirũ maana yake nĩ ya mũgĩkũyũ mũgo wa kĩbirũ tondũ mũgĩkũyũ ndarĩ Ngai na mũgĩkũyũ ndaitũhagia mũhiano nĩ mwachũhie
ona mũgĩkũnda thondekaga statue agekĩra spirit ya andũ ake tondũ ũguo tangĩka tondũ ũguo Ngai nĩ woma ndũrĩrĩ ici ingĩ nĩ gũkora mũndũ nĩaingĩrire makiugo especially gũkũ Kenya ũthiĩte ta West Africa na Congo nĩkuo ũkora maũndũ maya na ndĩmũhete ũhoro wa juu na Juja ati spirit yũkĩte gekĩrwo mfano mũico nĩ gũkũthagwo ũkambĩrĩria kũria ukahura mũndũ ũrĩa woete agakorwo naguo na nĩkĩo statue ici mũthiaga kũgũra mũgĩtwaraga nyũmba nĩ ĩrĩ handũ ĩroragwo kamũhũri ĩhũragwo gakuga nĩ decommissioned spirit ĩyo nĩ ndute rĩu no ũkaiga nyũmba karĩ atĩ nĩ artwork hatirĩ artwork mũico ũcio endaga kũrehe spirit ya ithe na akamĩthondeka hau nĩguo rĩrĩa kũnyua njohi gake agathiĩ agaita hau we nao ũgakua ũgatwara ũkarigwo atĩ kũrĩ rĩrĩa heagwo njohi ĩkambĩrĩria kũharagania mũciĩ waku aya Ngai no ũmwe Ngai Mũrungu na society iria ciugaga Mũrungu ikoragwo ciĩtĩkĩtie Ngai no ti Mũrungu Ngai ũmwe Mũrungu nĩ universe ũrĩa tuonaga igũrũ tukona mburu o tũkĩrĩ na kũu gũtirĩ mburu nĩ ũndũ wa rĩera no tukauga Ngai Mũrungu ũguo mũgo wakĩthirwo nĩ rĩtwa rĩa wĩra wake mũgo wakĩthirwo andũ maugaga mũgo wakĩthirwo etagwo Mwangi wa Chege no nĩ warĩ mũgo wakĩthirwo na Mwangi wa Chege nĩwe warĩ kuo ĩngĩ ya Waiake Wahiga na no wonire kĩoneki gĩa thũngũ nĩ maroka agĩthiĩ nginya Kĩambu kwa Waiake Wahiga akĩmũra harĩ andũ maroka arameta Kiongoro na nĩ ũndũ wa mbũri magakorwo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ yao gũkorwo ĩrĩ mĩcunuku akigwa moka magakorwo na mĩtĩ kũruta mwaki na tũmaũndũ ũngĩ ndĩrenda gũcokera no akiuga makinya mũtikamahũre nĩ magũthahia bũrũri ũguo nĩonete nĩguo kũgĩa mbara maririo mamenye ũrĩa kĩngĩ ndarehete na nĩguo Waiake wahingĩtire nĩ mũkĩmenyetire gatagatĩ ga athuri arĩa maathanaga hĩndĩ wa kĩama kĩrĩa kĩarĩ wathani-inĩ na agĩta Captain Rugat magĩthiĩ magĩikara thĩ makĩandĩkanĩra irio na nĩho gwatuĩkire tondũ Rugat ndangĩmenya gĩkuũ kĩu o mũndũ oe indo ciake cia mbara igĩrĩ kĩndũ kĩmwe na njara mũtho kĩrĩa kĩngĩ na njara ũrĩo ahũrithanie igũrũ rĩa mũtwe wake maita mũgwanja Rugat nĩguo ekire no kũrĩ maũndũ ũngĩkagwo kahiĩ Rugat nĩ ũrĩa areka akĩhũrithania matharaita make meerĩ igũrũ rĩa mũtwe wake nĩguo matũ maigue sauti ĩyo ĩkahana ta ũreri wa inya nĩguo ĩtũrĩke maita mũgwanja ahũrithirio maita mũgwanja nĩrĩkĩo kuonania atĩrĩrĩ in our heavy wisdom nĩ atĩ kũrĩ handũ Mũngeretha agategwo ũguo uyu mũjika wake na Kristo ũkĩhũrithania igũrũ ũrĩa nake thimũ yake na rũhiũ akĩhũrithania igũrũ magĩcoka makĩruta nyama maita mũgwanja atĩ nyama ĩno ũrĩa ũgatũma ũrĩa ũkanina ũratoywo ĩkamũrĩa Rugat nĩguo ekire marĩ na Waiake kuma hau gĩcigo tũracoka kũmĩona 1948 maũndũ mũndũ kũrĩ gũtirĩ ũndũ mũndũ ethondekagĩra mathiaga systematically na wĩtĩkio wake nĩkĩo tũrĩ na thĩ ĩno ũmũthĩ athuri makoyana magathiĩ mũkũrũ wa Nyagakanga mathiĩ gũkunũra ũmwe wao matambĩte kũhĩtũkĩra irikanĩro cia esoteric wisdom ya Mũgĩkũyũ na ũngĩthiĩ kuuga kwaria nĩ ũkũigua nĩ mararama ona nĩ magũkũria ũrutĩte mbũri igana cia kĩama we nĩwe mwaki waku nĩ ũrĩkũ ũthĩinĩ ũrĩa tũkĩra thĩinĩ wa gũtũra rĩkũ nĩ mũndũ mũthĩte kũharagana no matikahota kũigua tondũ kũrĩ maũndũ marĩ hinya merũ marĩ hinya mũno
Jikahane ta davi mwenoria none ogedera muha mugu kwenda guthikiriria mwera maamoto koyo ogire kana magokona maamu ko harika ogobe kabo ka okunyarira ruchio don't get the opposite Captain Nuga in wetu nyama rume maita mugwata nakamea ruga di hanfu na oyekia litamo nakamiji zigitamia ni matrika ni kianyo bengo madiko macho matoriwo Queen Victoria agikira sire kati mungu na mugereza makikarwa ni kianyo nomo Ilaria todo mundo mutoria odia Silvia kia buko wakitiru eda kuonanya katika kitu ni nana kizu ya mugereza acho malikuwa na wirawa michi Queen Victoria agikira sire eti mugereza na mwikuru matikawa ruga adia richoka kimenya rekedi Kampala Jokita ya watakati ka Kristiano na Islamu agitika pokezi ule pokezi ya iweke tukio unoni tuwe carbon ya IBE carbon ile ya ruga mbili hili ni ya uti ya wato Agua chuma que makiako hadi ya mtio hiyo Igari chao makiao hiyo ikiabulia kulia hiyo mwevo ndani yako ichoka ikiabulia kunyeta hiyo kwa wangekea kiona maudu mareto wadikana ile na serikali ya gereza ile no mu gereza ndo so ile kwa nebo appreciate kwa hali kitu cha kwa kwa that is technically called electric front Muwakiru mudo kwa katamuda Noyo kola huo Ali kuru muno na kuti Kiki muwe ku eka yogona Itali Itrani kitenya mudo Naka Yao kikiriki mkuyo rajelimu Kapi nguga Inya menye Asiruzi ya nyimu kijana na kiria Guru ya matomate Maita mgoja Na kiria nyama maita mgoja na kakamea kilizi zanyo na kakamea yao yokuwahika akehera mahiriwe ya niguabirije kuhura yuko mbare kabiri negumarehe mundu witwo Captain Uraside ikuo dari na nuwa ubio nuwame kamirongo etano agomehera na irori yao ururi ukia tiki ya kete septili pasira utageke bara ikuru tarehe bara zongo ni wako hapeni ati na ikinisho kitu septili ya silicha mwaji wacheze niwe watarire wayeke uriahuika agichoko kwa muranga na tigoti ya tijogo kura irori isia gati kurija tu nyato hakui muno nyaga umira muranga na kinye kia buna iki na choke no ikariye kurija tu domiri ya kero di ya kurija tu ko ikoro ro go te jio tu gaini ya kore mo ne obi ukoro kana tora domiri ko ikariye kurija tu akinya akeyo yo ko ayi kinna dari wa yekinwa biri ko na mudu no makakoro mudu ke Wayopona damenya mungu amukora. Oto nduri ikora goti wa mungu. Ichi moyo kanya mungu. No kumukora. Na kia kimenya mungu ichi kizero. Au mungu akai. Au makiro. Ogo lekonga. Mukiro kuga mungu wakichiru. Ni modo ukagi. Tuya maru. Ahaweza itatu. No kagi motu. No mungu wakichiru. Neo mali parishkita. Mungu wakichiru historia yake. Kia miaka magana manana ili mubuko akinye mubuko au neke upati ari nao ginya be binaro kana bidako mari namugo waketu isaka kuyiru na cyado kuri byari bya kayumo
Uliariria Musa niguo athondeke ithandũkũ rĩa Masani nowe werire kũgĩikũrũke kiumia hiyo kiumia na hiyo ndava kĩgĩtoka kĩrĩnyaga na kĩigĩ ithandũkũ ũcio nĩ mũgo wa kĩbiũ nĩ mũgo wĩtĩkĩtie atĩ maũndũ mothe kĩambĩrĩria nĩ harĩ Ngai ũmwe ici iheto cia Ngai ithatũ nĩ cia mũthũngũ nĩtikuga ũkĩhoya Ngai ũmwe-rĩ atĩ we mũgũnda waku ndũkauga mũgũnda waku yani ng'ombe ciaku na mahiũ na mũgũnda waku-rĩ gũtikagĩa mbura ĩrĩkũ no magĩka ũguo nĩ kwarĩ na igu ĩrĩa yathondeketwo nĩ Emperor Constantine mbere ĩyo gũtirĩ kũndũ Kristo arĩ Ngai na Emperor Constantine nĩwe wagĩthirie mabata maingĩ mũno ma Catholic na mabishop magĩkua na nĩho hathondekirwo umbũri thĩinĩ wa kanitha uge wĩtĩkio waku nĩnjĩtĩkĩtie ũthikĩrĩrio waga kũrũgama andũ mathiaga magakinya no mwaka tũkaragia maũndũ Ngai ndakĩenda gũtwarithia Ngai atũmagĩra andũ ahete ũmenyo ũgakĩonaga Ngai acokirio gĩtĩ gĩa ikanga mũndũ ũtarĩ Ngai nake agĩtuĩka rĩu arĩ harĩa no kaiguaga tũharigĩrie ciitwa atĩ ũcio nĩ wĩra wa Ngai ndĩrauga ũguo tondũ nĩ njũĩ ndĩna understanding ya wĩra wa Emperor Constantine mũgo wa kĩbiũ arĩ kuo mbere nginya Constantine kĩbiũ na nĩo gatĩrwo nĩ mũĩ kũu na kũu na kĩrĩra yake nĩ gĩkoirwo gĩgĩkoya gĩgĩkĩrwo na thĩinĩ wa maandĩko ma Bibilia today gũtirĩ mũhunjia ũngĩheana ũhoro wa Old Testament nĩgũthomwo ĩcoke ĩthomwo na New Testament hĩndĩ ya kũhunjia kĩrĩkanĩro ndeto cia kĩrĩkanĩro kũrũiganĩra moke kĩrĩkanĩro kũoyo ĩkĩhandĩka almost like account Ngai nĩ tũtarĩte Ngai nĩ gũtirĩ nĩ kũrĩ Ngai na hau nĩho magic yambagĩrĩria na nĩkĩo mũkũnyo ithano na ndikahane ta nguono tũtauma nja nĩkĩo mũgĩkũyũ wĩtĩkio wa Mungu ũrĩa mũnene mũno na wa bata mũno ũrĩa mũnene mũno backbone ya wĩtĩkio wa mũgĩkũyũ na mũhoere wa mũgĩkũyũ nĩ kĩgongona kĩa nyũmba tondũ hau naho mũndũ arũgamagia araika mũgwanja thikũ mũgwanja cia kiumia ekoya moko ageta Ngai atarĩ na iratũ iria kanitha ciakĩtwo kũrĩa nĩ cia biacara na wĩra wa kanitha ũrĩa wa bata nĩ ũgũkũruta gũthoma Bibilia no wĩkwaria na Ngai nĩ tiga handũ haceru harĩa wamũrĩire Ngai kuma 1995 nĩguo ndambire gũtwarana na bundi arĩa metagwo Akĩrinyaga nginya ngĩtuo message ndatigwo message nĩ tondũ nĩ ndĩmoĩ na kĩrĩra gĩake nĩ kĩa ũgĩkĩũĩ na thĩinĩ mũno na ngatuĩka inducted ngakinya ngathĩ ya 35 ũguo nĩ ũndũ ngĩona kũrĩa kanitha-inĩ ũke atĩtũmia thenene ũndike nĩ ngũkwĩra maũndũ ũtarĩ waigua tondũ one the induction na kumũrwo ya thikũ 40 cia ng'aragu kũheo ng'aragu na mũtitũthika iria ciana kũu mbere na ithuĩ thikũ 20 itarĩ na irio nĩ kaũkĩ kanini na tũmarigũ na tũmaĩ igua rĩu ũguo nĩ ndoririo mũthenya wa thikũ 20 ikĩrehwo na nĩ ndiricio mũkũrio ikwathondeketwo kĩrũga kĩa wothe mũnini rĩa kĩrora ngĩona handũ haha atĩ tũrĩ 13 na matirarĩ nĩ ndĩrerwo imena mbainĩ nĩ wakwa nĩho mũgo wa kĩbirũ ndonire atheka na thikũ icio tũthitwo kwarĩ na haro mũno tondũ marona takũra tũgĩthiĩ na 20 days twerĩkĩ thikũ 20 nĩrĩo ndambatĩirwo kĩrĩma-inĩ kũrĩa maigĩte indo ciao cia kĩgongona kĩao
na niguo gutukwira mutumia ni ndirathie gukinyana ni guka ruciu guku ndiramenya ni gutika capture na Ngai akimurehera kĩoneki akĩnyona ikaire barabara-inĩ ndĩ mũndũ ũronekana mũhinyĩrĩrĩku biũ nĩkĩonekio no nĩ kũpũrĩkĩrĩo na ti mũndũ ũyũ ti mũndũ ũrĩa mũtũraga nake wa kawaida nĩ Ngai wekire ũguo ũguo agĩthiĩ agĩe na kĩoneki okĩra agĩthiĩ acokire kuona exactly ũrĩa nyonete akĩnyona tondũ ambĩrĩirie akĩrũgama akĩũria atĩrĩrĩ ndirarota ũtukũ na rĩu ningĩ ndirarotire ũtukũ rĩu ningĩ ndirarota mũthenya nĩkĩ kũrathiĩ on akĩrũgama kũigua kana still nĩ ararota kana nĩ ũndũ wa mũthenya na kĩoneki na reality timu agĩtukanĩrwo akĩrũgama gĩtũmi kĩngĩ ndĩraciaria nĩ ũndũ wa mũgo wa kĩthiru tondũ kũrĩra andũkĩire gĩtuĩka inducted kũinductwo nĩ ndigũcokera tondũ nĩnjarĩtie ũhoro wa induction ati nĩ kũhota kũrora ngamenya nĩkĩ ũrenda na ũhana atĩa maumĩrĩra rĩu niĩ revo yakwa rĩu ti ĩrĩa ya kuoya bibilia na kuoya mĩhothi na gwĩka ũguo na kũhandũkĩria na kũina ũguo nĩguo ndaingatwo ndaingĩra haha nĩ ũndũ wa mũgo wa kĩbiũ Kenya gũtirĩ mũndũ ũyũ nĩkĩo mũrona tũrĩ na thĩna atĩ andũ nĩmagũthiĩ makahaikia bendera kiugo kumenya ngoro ya mũgĩkũyũ harĩa Ngai arĩragĩra rũũĩ rwa gĩkũyũ tũmũgĩkũyũ tũkahaikia bendera rĩrĩa twĩtĩkĩtie mũndũ mũrũme no mũhaka akome na mũndũrũme mũtake mũsitake kana mũcende na gũtirĩ mũndũ ũrakarĩra tondũ kũu nĩtwonire tũrorete matu-inĩ mathĩna makambĩrĩria ũkoraga kuonaga state thirikari ĩna problem system ya thirikari ndĩraruta wĩra na ti ũru mekĩte no nĩ tondũ kũrĩ maũndũ spiritual mararehe thĩna mũgo wa kĩbiũ arĩho na gũtirĩ mũndũ ũmwe na rĩrĩa kwagĩa ũndũ niĩ nĩ gũtirĩ thiaga tũgatũngana tũkaria ti kwega gũkũ ti kwega kũhana rĩu wĩra wakwa ngamenya ũrĩa ngwĩka the messenger niĩ nĩ mũno makwa maingĩ manyandĩkagwo messenger wa kĩbia nĩ mũndũ wa ndastaraga rũrũĩro nĩ rich minister gwĩtwo John Michuki rĩrĩa thirikari yaheanaga Mount Kenya hectares 10,000 atĩ mũcũngũ arorage atĩ rĩu nĩwe ũrĩmanĩnjaga Mount Kenya ũhoro ũcio no ndaiguire ruo mũno ngĩkora nake Ngai arehaga mũndũ wake obici rĩrĩa akwenda ũndũ mũno hĩndĩ ndakomire minister John Michuki rĩrĩa andũ eke ũguo arutire nĩ wa mĩaka njũĩ ũkwenda thikĩrĩke rĩu kanitha tondũ niĩ njĩtwo haha-rĩ nĩ kũhati na thĩ tũitio haha ikara hau wandĩke ũguo wanjĩra ndiandĩka ndĩmũnengera kĩrĩ yejira kwahiũhĩte gũkahiũha biũ tondũ ngũririkana ngĩgio nĩ mũndũ mohiki kũrĩ kaũndũ kangĩ gatigaru ndikwenda thĩna wa mũndũ ũyũ agĩkanja marũa maya mathiaga kũha nĩguo gwĩtwo Ian Craig 10,000 hectares amagĩti Mount Kenya as in fact nĩ ndaiguire ruo aya matirona andũ forest matirona atĩ spiritual central kana center ya wĩtĩkio witũ yani ngĩrĩ mũhungo nene njake na yatuĩka kĩrĩma gĩgwĩkĩrwo thigĩngĩ na thigari nĩ iroraga ũkĩingĩra forest ũkaigua atĩ gwĩka atĩ kĩgongona gitũ ũhoro ũcio waniinirwo nĩ John Michuki na minister Michuki kũrĩa spirit yaku ĩrĩhagwo nĩ Ngai nĩ gũsave kĩrĩma gĩtheru kĩa Ngai ũngĩona wakĩthirwo thiĩ ugĩte wĩre intellectuals about mũndũ wa mũgo wa kĩbiũ ona nĩ makwenda kũigua
utwakinye mwabireko mugwa kipiru is not legit onore turi nake aihori ndo ndakikuyo mudiona dati uganore yongera kuri mundu itutige hatubatuga adokimano kamtamuzuliro kiri hagira leo nejo ino kumubageka muno azuri to kumuhoye kubuyumo mwaka bakika ubutore ya mwana kama nini muno leo muno iyo nikazmo icho nichitura ya wacho icho nichitura ya kuyacho todo dakigi ona dakigi kuri head of state ya mwene ngania nono ubamagirira serikali kimona utire Burundi utari irori cyakwo namuguko anaenda gukinya house man alemo wetu wake na ligari guko mudugu wagereka nyanyita mu wake byo akauta makado ku macho igire kuri mamusa na skuru bukutia tempo ya Jerusalem afina chi nikore kam timu ne munore sa idoje chiale hikia ko yukirina ne biko mabyo kaboko ginyau ka heran keran no biani dumo ona do geti tuma ku andu matore ku andu makore ku o mageza itatu kure amasa bidene iko ne maki ko no mo wa kidu ni makegwa kisi as a message na kuri umenta la domiliri ed and jogwa obira boko mukitere respect obo na muga dina dege dina na kiria dina bilionea na nisipeta so ngoga ikana na dai ona kono gire gurugu ona no gire dirikari dona dirina iche baze kamita but responsibility ya good with responsibility na nono ya buru kuma kuri gai uka kuri mu wate biru ikahitokera hali twarabu miriri nido miriri ke ikoro kanisa inyanga twarabu miriri inyamikiwaho Maikara ko inyechiwaho na noga azugira makuba to buri ko chiwa no chimaito mo chibuka to kirimo kya muntu gorona ulitoa mambo mariko nota maki ya tene maki ya na ya chibuka ya makontrota ka au kumile yengi sire ya ko background arema dirigutuka nyuma y'itara amusamaki togo kuri mawume kala ati uri alwa n'uburuki togo n'umukunure Kristo atilia kununa pahaba atilia kununa tita ai professor no da giaribie mwana wa Jona woto uri sai mwana wa Jona dagia hivi mwana wa Jona kakwaje onakula mahiyala wadi yakamba akira akeheta ogogo Kristo mudawale Kristo nibetu ono oya betukia Kristo na damu ndaramona no mudo ya mu na mu ya bikiyo tobuye menyete no watikigo fogo no tikugura neba no kunwa kunyobeko akaheore pori guru yanda tandini akahana ota aduyen kumne aduya gere mari haruko kuminomo na so nomo hakahage mu wakijuro Kristo ali kunura somo tika emione ali kunuro ali tuka mugo wakijuro ogono ko wakibiri abo turatokore abo turarumirire gayumo oya warekiriye Kristo gayo wobire kenaiko
Kristo atwire hikia mugo wa kicho etiruka nage na ngai tika ngai no warũgamirie mũno na ithuĩ tweka mahĩtia thutha twagira Kristo nake twamũtuaga twagira Roho Mũtheru o tuaga Ngai rĩu tũkĩhoya tũrĩa tũkanire ũguo mahoya no ũkonaga ũkristiano ndũhota gũtigĩti kĩndũ twĩtaga magic nĩ resort ya kĩndũ ũtangĩmenya nĩkĩ tondũ magic ndĩkosagwo nĩ education no nĩ harĩ kaũgĩ kangĩ karĩho karĩa karĩ ka Elijah nĩko gakirie mwaki Jezebel ona arĩ mũndũ warĩ mũũgĩ mũno mũtumia ũcio arĩ mũũgĩ mũno ndio akĩtwo atĩa na gĩthomo gĩa kisasa nĩkĩ arĩ mũno gwake mwaki na Elijah akĩona anabii anombũraga ndakũraga ndaria kara anine andũ kana manine andũ manine bũrũri na nĩkĩrona COVID-19 ĩthondeketwo COVID virus ĩthondeketwo inine thĩ ikĩnina thĩ mũndũ nĩ arareka tondũ nĩ athondeka mbeca cia kwendia virus tone hĩndĩ ya Elijah mũndũ Edward athondekire virus yothe makĩrigwo rake no rĩu ndũngĩkinya tondũ nĩ New World Order ekatucoka harĩ tuma mũgo wa kĩthirũ arĩ kuo na nĩnjugire ona kũrĩa ona mĩaka magana na mĩthiru tondũ no mokire makuĩte ithandũkũ makorwo marĩ 12 nakorwo marĩ 12 ona marĩ ho narĩ niĩ ngoragwo na ũrĩrĩ rũrĩho na niĩ ngoragwo ndĩ messenger wake ũrĩa kwenda kuga ngauga na wathugaga nĩguo ũkinyĩre kũyo wĩtue mũndũ ũrorĩte mũno ndũngĩthiĩ kuoya baragia ũikare mũndũ ũtuĩkaga mũndũ ũrorĩte mũno ũguo nani guo hana as an individual kũrĩa ũkaũthũnjwo hihi mũthikĩrĩria akoo ũndũ warĩkia gũkũnũrwo tips ya nĩ wendaga ũmenyaga nĩ dimension ĩrĩkũ ya wisdom wa receive nani Ngai ahete rũtha no ngũkumune nani ngũtwarithie harĩa ũrĩ ngũtwara na hau mbere tondũ kũrĩ maũndũ marĩa mekagwo ũkona mũndũ nĩ agarũrũka ndatuĩka kĩgakorwo atuĩke no nĩ ũhoro wa mbaga ũikarĩrwo thĩ mũno tondũ mwahota gũthiĩ gũkunũra mũndũ acoke atuĩke mũrigo mũnene mũno ũguo nĩ ũndũ ũikaragĩrwo thĩ ũkarũrũkarũrũkarũrũkarũrũ nĩguo mũndũ atuĩke nĩagũthiĩ gũkunũrwo Hitler rĩrĩa okirĩrire andũ a Germany atĩrĩrĩ ndoka kũrĩkia wĩra wa Kristo ndoka kũrĩkia wĩra wa Kristo na gĩtwara kĩgongona gĩake karĩ maitho ũrĩa kĩgongona gĩtwarĩte kĩrĩ Kĩrĩnyaga Hitler agĩka kĩgongona gĩake kĩrĩ maitho no nĩ ũyũ wega kĩo nĩ ngathiĩ nake America na andũ a Europe magĩcoka makĩoya bairũ cia Hitler gĩthiĩ kũ-implementirwo America program ĩyo nĩyo program gĩkĩ nĩ kĩkĩtagwo New World Order na nĩkĩo ndĩraigua kuna andũ makiuga mũgo wake ti mahoya marĩa marĩkũ kanitha ĩtathuuri arĩa nĩ wega tondũ nĩ maramenya atĩ rĩrĩa kũrĩ kĩndũ mangĩka nginya andũ maharagane marĩ America tondũ nĩ marĩ ngũki ĩyo nĩ ngwendaga gũka mũgo wa kĩthirũ nĩ arĩ ngũki na gĩacha nĩ gũthiĩ mathiaga gũkĩaria ũhoro wa Mars nĩ ũrona na mathabu na telescope na logic no ũrĩa nĩ gũthiĩ nĩ gũthiĩ mathiaga ũkĩrugũge nĩ kũrĩ biũ rĩu rĩrĩa tũkwaria ũhoro wa mũgo wa kĩthirũ ona gũkĩrĩ mũndũ kwanjia ũga kĩthirũ no ũkaigua gĩkĩthirũ kĩu nĩ gĩtũĩ mũgo kaĩ kũu mũrĩkũ rĩu mũrĩkũ tũrorete matu-inĩ we are saved what are you talking about
Salvation yaumire Africa. Mundu kuga ni mukuru ni Africa. Uhonoku wakorwo niguo uhonoku waumire Africa. Na warutanagwo ni andu a Africa. Wari wa andu a Ethiopia. Nyuma utwarire Egypt. Magikudia aturia maikuheidio. Ehuti kana tetu. Tetu arutire ohoro south of Sahara na guku kiata. Tiwa no, salvation tiana kule rugoko ni ana guku. Mundu kuga ni gahonoka. Yoga hagia gukiado gaikumo muthi dikaya. Iyo ni tiago a Misri, ni ado a Africa, ni ado a Ethiopia na guku kiata. Lero ukimenya gogo na nira amenya salvation meke kuga mundu meke ni muhono kuko akora mundu ki. In fact, weka uraki. Kini kwa. Mimi hono kitu ni mwatani. The people watch them mwatani. Na arare kama huziro hana kanisa hii. Arare kama mutimio ufalia. Mutimio kora kanisa hii ni bitu kama undirije. Uno mwaka mwire dado kahaha kuzoreke ukakukura mutimia ni ahuye. Ni atoke muti wa mundu. Ochipugo honoku wa mundu mundu. Honoku wa mundu mundu. Honoku wa mori kuru. Odora mare gukone o matwa. Rio honoku na kore Misiri. Hete inua dispassion yago. Tehuti. Teto kikomba. Ali kukompara. Atikala nuwe mundu wa mundu. Utile kwawe mundu ubitosio. Odu hakirishi yake chiari akiaru miakatu. Ugo leto wali uhoro ambo wa kepiro. Bukago tiki uhoro tino muno. Na datika kiria da povoko. Nikumenya kirenyaga. Gia vile higi tukiwika. Hago federa. Kinyume no tanwa Old Testament. Ni Old Testament ya hora gona mutoku. Are maspanzi yeta bari. Nyautiru tutari mucho. Ngogo mewe ni kikiri Mount Kenya. Mount Kenya ni kuye goki. Kwa nonyede muchoke history ni mudome hora ya tuwahiga. Na hora Captain Nuga kuri kama udoko kuburo reklati. Sonda kwa insight. Na mwa kijiru miliarity ona tulinake uliho. Midi ya mwa nini dato wali makora. Maki dichini for a day. After 20 days, makiga mundu ni ya purify. If another 20 days. 40 days. Mwenye 40 days kiasida nilo dapa Ukraine. Di kulukasi koroni jeje. Na timutimia kwa kihero kiro. Na kiro zake zesha mega. Hiyo na nini kuzikana na yana kete wako. Oto bida ko ni mundu mako mamu chine kudara jimu. Na unibili gari nake. Sabu kuri mundu wako mila. Una kikinyo ni hadu budi na weda. Achizi gine hino muno. Nave kono. Noko na niyo na idari pia. Kuri hiyo kikinyo na andari pia. Azi pure asenta yake. Atonya budi kwa. Kuri mundu ndio nikai. Na nikuri hiyo ili akaya hete. Noge tutumagiro hizi kuya tutumagiro. Kuri tutumagiro hizi. Na test nje tu practice. Ya ganiga ya mundu wagamundu ya diana parasi ya hoiti na nini kuenda. Yudi dio kuri wilo tu pali yako. Mo wakijiro. Dili dokia kichiria. Yagenda kuwa horo wa Kristo. Bukamwira horo wa Mudeli. Bukamwira horo wa Mariamu. Icho ni geto kiare kore na wokovi. Uri ni direct to God. Direct to God. Lakini udo wakoriza muchamo. Dagina mutimeni. Dagina gari yeni. Dagina wabuki yeni. Uko na ntamudu hiyirizikike.
But spiritually, he's very, very, very powerful. Never the other thing in a planet. Nation is a Kianakati. Scientists Madatura might see a hydrocarbon, he got a robot, and I told a spaceship, it or Mars can be out of the galaxy in a cool. Wow, nothing in a cannot. There is new to that is a test. Look at test. Galactica so height at Niakuhota. Wetikiwake, Okamoya, Galactica spaceship, using spaceship, Agati Galaxy, Akarola Choka. Okamu Yomoda, the Mania City, Tobutina Mariko. But it is a new Atonia. Walking at Omega, Galaxy Korea. No, there enough. Na terminology ya kuwa kulema no ni asili kule kwa sababu kwa kaje asi ni tutige kimtia mwa kitu ujira na kwa bona sasa ya kama no understand mwa wa kitu alikuwa in reality understand hiyo ni karua alikuwa ona vitu yonake ona hawagekuwa ni kugakuno no hiyo ya kutikimenya so kutufatia maundu make sefuri Kristo. Yajokari about numbering system. Akenda niarovia tabo mana hau kama arauga atiri kiuria keri ene arario horo numbering system arauga tuhuthagira iria twahuthagira kana ya muthungu tuoire kana twahuthagira iria twahuthagira before missionary okite. Missionary ndari kigore ile guku kirare ile guku no dawa ciake to aspirin to panadol ibuprofen D no cio de twari na tizino wa hab ile twatumagira ukile kigore ile kire no uteithiriria the change of God ule twaikaire tukirehe guthuki tukinywa dawa ya miti igituika ni cia shaitani na andu manyuaga mehithite igituika dawa cia miti wathio haregeta kaini ucamure muti ucamukie unywe maĩ macio wogathi wa shaitani kiria rehire ni propaganda ni maheni toys uguo niguo mumukenie ki na wanywa njohi wogathi wa shaitani andu magitiga kunywa njohi na cheji amari na njohi mengi vyejo kwao nyumba ili aburukia kwao na mundu muroke henyo ni yake itani marito marato ekirumarito magituka na macha itani no isigorito riri Biblia hii ilare na rito ya Biblia hii no na rito ya Biblia litagutaipia wako rori guru onaito Yohana no guru Yohana hauna wakirezina na nicho nalimo kuhaitwa ili hakukuta yeto rekoro venyikanite na spirit ya Mungu wakoro yeto pita uyoje yeto pita ne yeto pita Simon Peter todo haya nya huja na ngore ta guko na to no yeto pitali watu menye pita to raganda ruyo asifite modia join akoro ali na bu omwanya nake no ruyo chomora na rĩu ningĩ nĩwagua mwana epobita ũguo akorwo rĩ kĩabu ona tikaba ũrĩtwo gũkagwo kĩao marĩtwa ma kanitha no ũmenye marĩtwa macio nĩ atumia mekĩte ciana ciao kũringana na mazingira marĩa matũraga na tabia cia ciana icio tũgĩtuĩka brainwash reke tũcoke harĩa tuma kana mithenya twari na mithenya itu yasimagwo na thikũ mũgwanja thikũ mũgwanja ciakinya mũndũ nyoĩ ona gũkĩra mũngeretha na mũndũ ũngĩ mbere yao tondũ mũgĩkũyũ nĩ arĩ na mũtua rũu mwako arutaga irathi kå ithathatå thikå ya mũgwanja hurũke
kiria kiu gigacirira hau muthenya wa mbere wa keri wa gatatu wa kana wa gatano wa gatandatu wa mugwanja mutwaro ikaikira niyo etagwo giathi kia musake niguo gitagwo giathi kia musake na gikuyu kia witikio wa thiini ni giathi kia musake gikuyu gia kawaida ni mutwaro tondu mundu aritegia ikũ ithathatu muthenya wa mugwanja ndũngĩkurithia na ng'ombe icia twaragwo kũnene na ng'ombe ikĩkũrithia nganatha kũrĩa ng'ombe ciathiaga ikonga nyũtro itingĩrwo mũciĩ kũrĩa ikoragwo igakorwo na kũ itirathiĩ mũtambarũko tondu nĩ mũthenya wa mugwanja uguo mwĩkũũ nĩ ũyũ mũthenya ũyũ gũkĩra mũngeretha ũrĩa wakũreheire ũhoro mũthũngũ ũkire na mũthenya wake wa kendi mũthenya wa ngai yake ya riũa yetagwo sun mũthenya wa riũa akiuga nĩ sabatu akiuga sabatu na sabatu nĩ Saturday akĩmĩtua Sunday mũthenya wa hawa ya riũa na andũ makĩrwo no must hau harehire thĩna mũno nĩguo mwĩkũũ etĩkĩre kũingĩra hau Governor Ramiki Manio akiria missionaries mageko makero makarure na make sure muthenya wa mugwanja niguo uri rutagwo uri munene sandi ruo makero manguke ugu kiriketu mateithiri twari na thiku citu kia rigovoga na ke na 6 siku ithathatu muthenya wa mugwanja mukuru ukambiriria ndiki nikio aigu muthenya wa Sunday uretwo kiumia tondu muthenya ucio niguo magia ndose gukirwo mundu bati gukorwo nyumba maira makambiriria ni muthenya wa kiumia ni muthenya wa kumia ndu ni kiumia ndũngĩikara mũciĩ nĩ mũkarĩithia andũ mũgĩthiaga kũrĩma no muthenya ũyũ wa mũtua ũyũ ũkĩrĩ ũndũ wekagwo scientifically nĩ tũĩ muthenya wa mũtua ũyũ kũrĩ radiation yũkaga kũrĩ radiation yumaga igũrũ na bagĩrĩria masaha ma kahwainĩ igoka Friday ikanyita Saturday igacoka ĩgathira Sunday gũtirĩ radiation positive radiation gũtirĩ Saturday Sunday niki muthenya athira na kiu nakio thũgũ mahoraga Ngai wao system ĩno ĩrarehwo nĩ mweri igathiĩ na thikũ 28 igathiĩ na thikũ 28 kũrĩ magongona mangĩ mekaga makawanyita ya mwaka nimamenya rĩu nĩ thabarĩ ya thĩ ũrĩa ĩrathiĩ ĩkoranĩte na riũa gũtirĩ cable pattern ĩrĩ kalenda nene nĩ ĩrĩ ya mĩaka 50 ya Mũgĩkũyũ tondũ ũngĩakorirwo na thirĩ wa mũndũ na mĩaka 50 nĩ yathira thirĩ ũcio ndũngĩaratũrio ona ũngĩakorirwo na ndungata tondũ ithuĩ tũtiakĩigaga ngombo Gĩkũyũ twaigaga ndungata nĩ mũndũ waumire kwao nĩ thĩna ũkamũrĩa kana nginya iria ngĩrĩa agoka gwaku akwĩra nĩrenda gũtuĩka ndungata mũciĩ ũyũ akaruta wĩra ũkamũha irio no harĩ Mũgĩkũyũ thutha wa mĩaka 7 nĩ ũkwamũha freedom ndagagũtungata rĩngĩ akatuĩka ta mũndũ ũmwe wa andũ aku ĩkauma hau thutha wa mĩaka 50 angĩkorwo arĩ kũu ũkamũha total freedom Sogoya itano Sogoya ni decade 10 years tiga ikuga kuwa murugo no ibere tuli mariko machio decade ni Sogoya itano ni 50 years Sogoya ikumi ni 1 century na Sogoya ni flowering ya Sogoya kirindaga namba years omwaka litari myaka 10 litari mwe niro ĩrutaga nĩyo twatũmagĩra gũtara decade na centuries nĩ Sogoya kigana nĩ ithano that 50 years nĩ Sogoya kigana nĩ 10 Sogoya 10 nĩ 1 century 100 years icio nĩcio twatũmagĩra no rĩu no tũtũmĩre no rĩu gũtirĩ mũndũ ũhoro wacio na Sogoya ĩrĩ kũgĩa nĩrĩo marika nĩrĩo marua mathondekagwo
manene muno every 10 years nĩ ũndũ wa cogoya kĩro gĩa cogoya tondũ ũkĩ wakoragwo mũingĩ mũno na mũgũnda ũgakorwo na irio nyingĩ mũno cogoya ĩrutaga ihũa rita rĩmwe o harĩ mĩaka 10 ĩyo no karĩtĩki ĩno nĩ ĩrĩa ya mĩaka 50 nĩ njata ya Cyrus A na Cyrus B iria itoranĩte tondũ ĩrĩa yaharaganire ĩgĩtũrĩka anini yarĩkia gwĩka ũrĩa yarĩkia kũnyiha thire nyihĩte ĩkĩambĩrĩria ũrĩa ĩranyiha ĩkĩambĩrĩria kũhutia mwenzake rĩu ũkĩrora Cyrus A na Cyrus B itwaranaga onaga ĩrĩa ĩthiaga ta nyamũ ya thĩ ndĩthiaga ona straight line ĩthiaga ta serpent na icokaga harĩa ciarĩ irita rĩmwe thutha wa mĩaka 50 communities iria ci ũguo nĩ Mũgĩkũyũ na mũndũ gwĩtwo Ndogoni Mũgĩkũyũ na mũndũ gwĩtwo Ndogoni na Ndogoni atũraga arũmagĩrĩrwo nĩ nginya NASA nĩ ũndũ wa maũndũ ma gũthiĩ kwa njata no Mũgĩkũyũ ndangĩkĩrwo ho tondũ nĩ acokirio rĩtwa nĩ Mũngeretha nginya wĩtĩkio wake ndũngĩmenyeka nĩ kĩĩ niĩ nĩ wa mbere kwaria ndeto cia Cyrus A na Cyrus B makĩdiscover ina kũri nĩguo tũrĩahe gĩtĩo no mwanga tũrĩahe atĩ ithuĩ nĩ twarĩ na kalenda ya mĩaka 50 ithuĩ 50 ĩrĩ gũkinya harĩ mĩthĩgi yathurire 12 yumaga kĩrĩma-inĩ haya Mang'orio nao tia Ndogoni nacio itumaga ngũrunga ngũthiĩ irĩma-inĩ nacio ndaci yao nĩ very complicated ĩhana ĩthiagwo ta ũrĩa Cyrus A na Cyrus B igucanagia ũguo ndĩrenda kuuga atĩrĩrĩ ũrĩa njata ya njatĩ na kĩaho igucanagia noguo Ndogoni magucanagia makĩina ndaci yao ngũbia iria magwĩkĩrĩte ithia ikaigwo ngurunga ikacoka kũgethwo thutha mĩaka 50 athuri 12 harĩ mĩthĩgi ĩrĩa mathiaga nayo ndiumaga ĩhingagwo kĩrĩma-inĩ ngurunga-inĩ fulani ndaguo harĩ South Africa harĩ mĩthaki yatuĩkire ĩkwo gũthiĩ Mount Kenya kũrurio ngurunga icio mĩthĩgi ĩyo yoneke kũrĩ no rĩu mĩthĩgi nene yake arĩ ha kĩgongona mũrathiĩ kũruta wakĩra scholars trade careful tondũ na rĩngĩ ndũngĩmĩona nĩũkũrũgwo mũtumia na ũndũ ũcio noguo ũrĩ na andũ arĩa mareca ithandũkũ rĩa Masani mũgũthiĩ mũkuĩte nĩ mũrarĩci mbeca kuma kũrĩ mabũrũri marĩ igũrũ mũneane ithandũkũ rĩa Masani mabũrũri mao magĩe na thayũ na ithuĩ Kenya tũtigwo thĩna-inĩ noguo tũgũthiaga mũgathikĩrĩria kĩgongona mũgoka bũrũri tũkaranĩria tũkamũtara rĩrĩa tũkarĩ hori na ithuĩ mũgatigwo na bũrũri Kamau nĩtwageria gũcokeria mũndũ mũria wa kĩũria Kalwe nĩ wacira wega biũ haha ota Firaũni kwanza ndaigua ũhoro mwega mũno haha wa Captain Lugard ona nĩtũrĩa ngĩre twagĩa na nafasi cia Lugard na muma ũrĩa anyithirie nĩ wa Iyaki ndamenyire nĩ anyua muma na nĩ wacokire kũrehe thĩna mũno ngwĩciria nĩkĩ atũire athuaga nĩmekire ũru tondũ rĩ nyamũ ici cianekerirwo marĩkio gwĩtwo Queen Victoria ikĩiguo iria cia bata mũno atĩ Mũgĩkũyũ na Mũngeretha matikaharana nĩguo Mũgĩkũyũ matikaharana no rĩu thĩna wokire second world war Gĩkũyũ gĩatwarwo Obama nĩkĩoragirwo kĩingĩ mũno na makĩmenya nao magĩkĩra mahoya Obama mambire gwĩkĩra Obama mahoya na tũkoretio nĩ mũthuri nĩkĩroga kuo gũthiĩ gũtinda agĩcokera magĩcoka rĩu 48 magĩka Mount Kenya mũgwa kĩbiro nyingĩ agĩtuĩka involved no gũtuĩka ningĩ ũhoro ũngĩ mũnene mũno kũringana na mũgumo wa Thika kama ũguo kirigia Karũe nĩ aigua kĩtũkinya okay thaa